Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. David Waithaka, obviously these people are protecting their positions. Mũndũ witũ Samuel Kivosha akauga, "Morning, Mike and Derito, watching and listening from Roy. Educate us about this bill because Wanjiko is lost in this shenanigan of referendum." Ũyũ ũngĩ ũgwĩtwo Irũngo wa Kogi nake akauga, "I liken the constitution to a plane. We can all fly in a plane, but only a few of us can pilot it, and even a fewer know how it is manufactured." Atĩ ithuothe nĩ tũkũingĩra ndege ĩmwe, no ti ithuothe tũngĩhota kũmĩtwarithia, na ti ona nĩ anyinyi mũno moĩ ũrĩa ĩthondekagwo. SK Mwaura, ngatho nyingĩ mũno, kauga, "Punguza Mzigo must sail through. Sad though that twanengera hiti cikare thĩ cianjie kwarĩrĩria ũndũ wa mbũri." Caria turuma. Atĩ twĩra hiti ikarai thĩ mwarĩrĩrie ũhoro wa mbũri ĩno. Asante sana, Mugo James. "The big question is this: between development and services at your doorstep on the one hand and more representatives on the other hand, which one would Kenyans rather have?" Akauga, "I support development and services. Representation is not my priority." From Kahiga Village, Rogoro Ward, Nyeri County. Asante sana. Jaba wĩra. Tareke ndĩmũrie kĩũria kaira mũndũ ũrĩa ageke atĩ Kĩmũthuri ũyũ, ambe. Tamũrũgame hau na no ũrĩtũcokeria atĩrĩrĩ, no mũramunya macani. Tirĩ macani, tirĩ macani maramunya. Kĩu ndĩrenda gũkũhithia. Reke tũke kũrĩ mũnyui no igua kĩũria kĩrĩa Njenga arakũria atĩrĩrĩ, he andũ maroiga atĩ BBI ti anchored thĩinĩ wa gatiba na ndĩna legal framework. Na hena andũ, Njenga, marahanania 2013 na ngeithi ici cia president na mũtongoria wa mũng'ethanĩro. Makauga atĩ angĩkorwo kwĩna wendi wa gwatũra kĩhiko gĩa 2013, na tondũ ĩno nĩ kamwe stay nĩ union rĩ ĩto kũingata no rĩu hatiho okorwo ti atĩ angĩrateithia andũ, na nĩkĩo niĩ Njenga ndiendatuĩka interested na ũrĩa aroiga, tondũ he was an expert, he was paid arĩa tũteithie. Tamba ũrũgame. Reke tũigue ũrĩa arauga, tondũ nĩ akoretwo akĩarĩria andũ mũno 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 mũno, na nĩ arathianga haha na harĩa. Reke tũigue Okot ũrĩa arauga. Anachukua kule na ameacha. Hutaki kuonekana mbugeni. Na nĩkĩo maoni ma bunge mashinani, tũngĩũrio thaa ici, tũngiuga gũtigage kũrehwo public participation, tũngiuga maũndũ marĩa mothe mũingĩ wa handũ ũrenda at ward level, angĩkorwo maũndũ marĩa mothe arenda nĩ amaigagĩra bunge mashinani-inĩ. Tũtikwenda andũ metagwo mũthenya ũmwe tu na tũkerwo atĩ nĩyo public participation. Public participation tũrenda ĩreplacewo biũ na gũtiganakorwo na kĩndũ ta kĩu. Public participation tũrenda ĩkorwo nĩyo ĩrĩkoragwo ĩ bunge mashinani, tondũ rĩu bunge mashinani nĩ kĩndũ kĩrathiũrũrũka wodi ciothe, na ĩgũthiũrũrũka Kĩambaa wodi ciothe, ĩgũthiũrũrũka Kiambu wodi ciothe 60, ĩgũthiũrũrũka wodi ciothe cia Central Province, na nĩ ĩgũthiũrũrũka nginya Kenya yothe. Na kwoguo maoni marĩa mothe marĩrutagwo thĩinĩ wa bunge mashinani nĩmo magĩrĩirwo gũform agenda ya public participation. Na tondũ ũhoro witũ nĩ ũroywo ũkanyitwo wega kĩndũ kĩretwo memorandum, tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũranyitwo wega mũno nĩ karani wa bunge mashinani, maũndũ maya nĩ mothe nĩmo marĩoyagwo makanengerwo atongoria arĩa mekuo. Okorwo nĩ MCA akanengerwo mau, okorwo nĩ MP akanengerwo make, na okorwo nĩ senator nau nau. Koguo no maũndũ mau marĩthiaga makarora makamenya ũhoro ũyũ nĩguo public ĩrenda, matige gũtinda magĩtwĩra kĩndũ kĩretwo public participation, tondũ ĩyo ĩkoragwo ĩ ya maheni. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnengerwo page 300 ũcithome na ithaa rĩmwe na atĩ ũrute mawoni maku. Ũcio ũkoragwo maheni. Na tũrenda ĩkorwo ĩhana tarĩ mbegũ twahanda, nĩgetha kũndũ guothe rĩ makorwo mena bunge mashinani, nĩgetha rĩrĩ matigetegerere mũno atĩ mũmbunge wao kana MC wao nĩegũtwara maũndũ mao, tondũ rĩmwe nĩ marakorwo mena mawĩra manene mũno ma gũthondeka mawatho ma kĩ ma Kenya, no magoka haha thĩinĩ wa bunge mashinani makaheana mathĩna mao directly. Na the lobby group ya andũ arĩa athomu na andũ arĩa matarĩ athomu, tũkĩona no nginya tũcemanie thĩinĩ wa forum, tũtige kũnegena kana gũthiũrũrũka tũkĩoyaga tũgĩthiaga social media. Tũcemanie nĩguo tũhote ku articulate mathĩna mau, tũkandĩka maũndũ mau, tũgathiĩ kũrĩ andũ arĩa mabatairio gũkorwo mena ũndũ ũcio. Serikali ikifanya jambo lolote, kama ni policy ama nini, iwe na public participation. Sasa kama serikali inakuja area kama hii na mjadiliana wenyewe, mara mingi mnapata watu hawachangi, hawana lolote la kuchangia. So forum kama hizi zinatengeneza watu kuwa tayari kuengage na serikali na kujitawala. Na unajua katika katiba ya Kenya tuna ile inaitwa representative democracy ambayo tunapata kwenye serikali, na kuna direct democracy ambayo wananchi wenyewe wanatakana wajipangie mambo yao. So hapa ni forum muhimu sana ya direct democracy na ni jambo ambalo liko kwenye katiba. Ukio Mtata nĩ aracerete kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo Charothy. Ĩĩ, kũrĩa ngũaga. Ĩĩ, kũrĩa ũgũaga na nĩho hekũragio atĩrĩrĩ, andũ matiũĩ nĩkĩo ngwĩciria ona ũrona bunge mashinani nayo ĩkĩrehwo. Kwĩ andũ marauga atĩ nao nĩ mbeca maretha. Andũ marauga matiũĩ, no kũu nĩ monagio page magana maigana ũna ũhoro ũcio ũgoka weherete. Na kĩũria nĩ rĩrĩ, igũrũ wa hau hothe nakĩo ũrona Njenga ĩrĩa twaragia na ngakwĩra ndĩ interested na discussion ĩyo na njĩra atĩrĩrĩ, twena gatiba ngũrũ, cost implication ĩiganaga atĩa? Nĩ mũiga mũcenjie gatiba kuma kũrĩ ya wathani wa Nyayo, atĩ Njenga gatiba ya 2010 nĩ tondũ wa wathani wa Nyayo wa Thimbo, nĩ twarehe the new constitution ĩno ya devolution, atĩ is an expert. Yes. Then nĩ warehe ngĩpunguza, arapunguza mbeca cigana? Ĩyo nĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩ discussion ĩno. BBI rĩ, ndiũĩ kana mararia ũhoro wa mbeca, economy ĩkenya. Ũkĩũria atĩrĩrĩ Njenga, ta rĩu tũrarĩ na 14 trillion iria thirikari ĩtũmĩrĩte, no ĩkorektĩte inyanya, tarora mathirĩ kũrĩa marĩ. Nĩkĩ kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkĩ guide harĩ maũndũ maya mothe? Ona ithuĩ tũkiuge atĩrĩrĩ Njenga, ona ithuĩ kĩmũrĩ rĩ, tũrarĩ na meciria maitũ. Ndetĩkĩra na nyambe ona tũgĩthiaga kũu, tondũ bunge macinani nĩ ya Kĩambaa, ti ya kũndũ kũngĩ. For the record, nĩ ya Kĩambaa. Nĩ kwanyu. Nĩ ya Kĩambaa. O, nĩ kwĩra njĩra. Ĩ, njambe ona ĩkĩaria na igoti tu nĩyo ngũra twagũire nayo. Ĩyo ĩkĩrĩte Na cravat. nĩ wakĩona rĩu nĩ ũkĩrĩte, rĩu nĩwe speaker wa bunge ĩyo, by the way, na nĩ araigua nĩ araconfirm rĩu nĩ permanent. Cravat. Ĩ, kanyamũ kau ndimenyaga ũrĩa getagwo. Getagwo cravat. No nĩ ũkũhe ũhoro ũcio. Tuge atĩrĩrĩ, number one, article 89, my brother, araria ũhoro wayo rĩ, nĩ ya delimitation, nĩ ũhoro wa mũgaĩro wa mĩhaka, na yekĩrĩtwo maũndũ mothe ma constituency, county na maũndũ mothe. Koguo hau ahutia anyitwo hau eheria hau rĩ, no hone ta aracenjia. No ũhoro wa membership ya bunge ya county wĩ thĩinĩ wa article 177. Koguo angĩrora 177, no na angĩrora kinya memorandum ya objects na reasons cia bill ya court, aratiga wodi ciĩ 1450. Ngwĩciria hau nĩ wega tũkinyanĩre hau na athiĩ athome nyamũ ĩyo, na ndĩramũtũmĩire privately nayo amĩthome wega. Ngwĩciria arathomire nuthu na nĩwamenya kũrĩa no kũraihu agĩgakinya Nairobi. Koguo nona akinyĩte 89, no gũkũ nĩ 177. Koguo ngwĩciria agĩkinya 177 nĩ athiĩte na mbere, nĩ egũkwanyita hau. Njoke njuge ũhoro wa BBI, please, tondũ twĩ national television na rĩu ndore kamera, njuge BBI is anchored in law and the constitution, tondũ ũrĩa kĩrĩa kĩrehaga confusion ĩno, ũngĩeheria Raila, ũmũhake rangi weherie Raila, wone president agĩta andũ akamera ndĩrenda he maũndũ maya mangiaga na magiaga Kenya every time, na nĩ mathire maregire gũthira. Ũhoro wa kũrũa na ungumania ũcio wa ukoti araria ũhoro waguo bill-inĩ yake, ũhoro ũcio araria ũhoro waguo wa kũ support devolution, tondũ devolution yonaguo wĩ ũhoro-inĩ ũcio Uhuru araria ũhoro waguo, ũhoro ũcio wa kwaria ũhoro wa agakĩria hau akaiga ũhoro wa ũrĩa gũkoragwo cinga kana kũrĩa kũngĩ kwĩna irio no Turkana gũtirĩ na irio, ũhoro ũcio wa mĩtugo itũ, ethos mĩ ta andũ, ũhoro wa maũndũ maingĩ aka identify those issues no magakorwo nĩ shared na mũndũ wĩtagwo Raila Amolo Odinga. Na tũngĩaria ma andũ aya nĩo marũgamaga magakorwo na kura iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa andũ aya, na mũndũ ndokaga e wika. Kũngĩtuĩka nĩ kweretio support onakorwo nĩ mbunge, andũ ũyũ arehe yake no ũrĩa arehe yake, na nona kinya thaa ici no ũritũ nĩ ũronekana mĩena yerĩ ya andũ aya, tiga mwena witũ wonekaga ta ũrũaga mũno sometimes ũngĩmarora ũtarĩ na thĩiniĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩmũigino akiuga maũndũ maya nĩ marĩa tũratwarana wega. No it was about identifying the issues, ti issue ya kumanagia na hau atĩ nũ watwara hana. Kumanagia hau nĩ president akoya agathondeka nyamũ ĩtagwo task force, na task force ama itũrĩte ithondeketwo nĩ president na andũ arĩa angĩ, ona icio igua igĩthondekwo commissions na andũ ĩna ĩno nĩ task force ya gũthiĩ kũruta. No one of the things ya task force, mwĩragwo thiĩ mũrute wĩra ũyũ na mũrehe results kũrĩ niĩ, niĩ ndamũtũma, na ĩgakĩoywo nĩ mũndũ wĩtagwo Kĩnyua, ĩkagazetwo nĩguo ĩgĩtuĩke rĩu ĩna legal backing. Ũngĩigua kĩndũ gĩothe gekĩrwo thĩinĩ wa legal notices kana gazette notice, ũhoro ũcio rĩu nĩ watuĩka thĩinĩ wĩ thĩinĩ wa watho. Nĩkĩo ũraigua kinya ngiuga ciũria icio no mũhaka igĩkorwo thĩinĩ wa Kenya. Kenya Gazette. Koguo the moment BBI yekĩrwo harĩa, na nĩkĩo ĩrahota kinya kũ-draw mbeca kuma gwĩ thirikari nĩguo ĩthiũrũrũke Kenya ng'ima ĩke atĩa. Koguo issue ĩno tũtũraga tũcokagĩrĩrwo nĩ andũ matarĩ a wendi mwega atĩ BBI is not anchored in law, mau nĩ maheni. Njoke ngiuge BBI is not about amending the constitution, na nĩ korwo andũ no manyite hau angĩ no tũkenanĩre mũno. BBI ĩrauga ũhoro wa maũndũ matatũ. Bata waguo nĩ kĩ? BBI ĩrauga Marĩkia atĩrĩrĩ, gũthiũrũrũka ũguo ici marathiũrũrũka. ciothe rĩ, ici ciothe to mũhaka ikorwo nĩ cia gũcenjia katiba. Maũndũ marĩa macarondĩte irio indo maũndũ maya rĩ, to mũhaka matuĩke nĩ ma katiba. Ta rĩu redistribution ya irio ti ũhoro wa katiba, nĩ policy ya thirikari. Nĩ megũka na andũ raia ĩrauga atĩa na kũu, na kwĩna expert marathiĩ maka present ũhoro wa irio, maka present ũhoro wa mathomo, maka present ũhoro wa maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ issue ĩgũka ĩcenjie rĩngĩ, kana president yerwo na cabinet yaku na thirikari yaku haha rĩ makĩra no tũcenjie policy ĩno, nĩ ĩgũtũcenjeria maũndũ maitũ. He maũndũ ma gũcenjia mawatho ma kawaida, atĩ watho ũyũ no ũyũ, tokorwo toguo tũraria ũhoro wa ithurano na kĩna maũndũ marĩa mangĩ, ũgũkorwo na hatirĩ handũ katiba ĩreka atĩa ĩgoka, no hoke hakorwo hena ũhoro wa gũcenjia katiba. Na ngwĩre Mike, ona thaa ici Uhuru ndaranindi mũndũ atĩ nĩguo acenjie katiba, ona ndaranindi gũthiũrũrũka, aranindi o gũthiĩ mbunge ere ambunge ake through Duale nĩ tũcenjie provision ĩno ya katiba through parliamentary initiative. Na so long as ena control ya National Assembly na Senate, gũtirĩ provision ĩyo matangĩcenjia na gĩtwarĩrwo referendum nĩguo tũgĩcenjie ta Kenya. No makona tondũ nĩ maũndũ maingĩ rĩ, na ũhoro ũcio wa public participation, nĩ ũraigua andũ othe mararia ũhoro wa public participation rĩ, reke twambĩrĩrie harĩa nĩguo tũgĩũka kuoerera harĩa tũkuoya, tondũ rĩu wakinya he president mamũcokeria riboti ĩno, kũngĩtuĩka hena maũndũ mabatarĩte gũcenjia katiba, maũndũ macio no mũhaka marĩthiĩ mbunge manengeranwo through the leader of majority, manengeranwo gwĩ committee ya mbunge ĩrĩa ĩkonainie na ũhoro wa mohoro ma katiba, nĩguo mamĩthiĩ mamĩ deliberate, meke maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo, kinya public participation na gũkĩanĩrĩra publicize atĩ maũndũ maya andũ nĩ marenda. Marĩkia hau ĩgĩcoke ĩthiĩ full house, ĩthiĩ mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Gũtirĩ mũndũ ũroka BBI ĩngĩcenjia katiba thĩinĩ wa bũrũri atĩ mũkĩre mũkore rũciũ he andũ maraiga kinya arandĩkĩrwo anga South Africa, anga Germany, anga kũ, atĩ mũgokĩra mũkore nĩ athiĩ government chemist na mwĩna katiba ĩngĩ. Katiba maũndũ nĩ merĩ ũguo Aukot areka, kana president ya ona he maũndũ mabataire gũcenjia katiba, ma discuss na mũrunawe kana ũrĩa marĩ discuss nake kana ũrĩa marĩrana maiguithanie, gũtuĩke haha nĩ hara discuss nĩ tũracenjia katiba, no mũhaka ĩthiĩ thĩinĩ wa bunge. Ma Aukot na ma BBI no moke na gũtuĩke nĩ mahikithanio. Gũtirĩ watho ũgirĩtie, tondũ ndakwĩra ũngĩrora ũhoro wa act ya parliament part 5, ũhoro wa Referendum Elections Act, ĩrauga kũngĩgĩa na ũndũ ũkonainie na kũgarũra katiba, na nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo very controversial, tondũ na ũndũ ũrĩa mũru na ũrandakaria na mũndũ wĩtagwo Punguza Mzigo kana tuge kĩama gĩa Third Way Alliance, nĩ matwarĩte BBI igoti-inĩ. Ũkona nĩ andũ marenda kũrũgamia mũtaratara ũyũ tondũ wao noguo wagĩrĩirwo nĩ kũrũgama. Kĩndũ kĩa mbere nĩ ona nĩguo tuonanie gũtirĩ na waganu ũcio, magĩrĩirwo nĩ kweheria cira ũcio igoti-inĩ, mauge BBI inyuĩ thiĩ na mbere na maũndũ manyu na ithuĩ tũthiĩ na mbere na maũndũ maitũ, tũcemanie harĩa. Tondũ korwo no meherie cira ũyũ rĩ, gũtuĩke process ĩno nĩ yathiĩ na nĩ yaingĩra na timelines rĩ, na watho ũrauga maũndũ mothe kũgĩa na maũndũ mabatarainie kũgĩa na ũgarũrũku wa katiba rĩ, president a notify IEBC yoe maũndũ macio. Na ndiugĩte nĩ bill ĩmwe kana nĩ igĩrĩ kana nĩ ithatũ, tondũ andũ arĩa mathondekire mawatho macio marĩ alive to the fact that bill no icemanie igĩrĩ. That is my assumption, Ono tondũ ciũke. mangĩugĩte atĩrĩrĩ, referendum ĩrĩkagwo ĩmwe every 2 years kana ĩrĩkagwo ĩmwe every 5 years. Koguo maũndũ maya no mamarwo, no mahikanie. Ciũria cioka rĩ, wenda gũthondeka komiti yaku ya kĩũria gĩkĩ national, na ũrĩa ũngĩ athondeke ya mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, tũke tũhĩtũkĩtie kĩrĩa kĩratũhĩtũkĩria. So be it. Yes. Atĩrĩrĩ, he kĩũria nĩ aria wega, no ngũrĩtie kĩũria kĩhũthũ mũno. Cost bũrũri ũyũ rĩ, kũratuĩka twĩna mũrigo tũtangĩhota. Ta rĩu Njenga ndĩronaga India ĩna commissioner atatũ a kũrũgamĩrĩra gĩthurano. Andũ birioni na andũ birioni na rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ĩno ngũrũ rĩ, tiga Nyayo rĩ, nĩkĩ kĩngĩ yarehire ĩno njerũ ningĩ rĩ, na atĩ arĩ expert, so he was not an expert. Rĩu tũkoria atĩrĩrĩ, nĩ tũbatiĩ kũrora cost implication. Nĩ maugire atĩrĩrĩ, ĩhĩ gatiba ĩno Njenga rĩ, ĩno yanyihanyihia ũũ, itĩ ici nĩcio tũronire economy itũ, tondũ kũratuĩka twahota gũkinya by 2022 akorwo twĩna 8 trillion debt. Nĩkĩ hau gũtirĩ mũndũ ũra address ona ĩyo ya BBI? Yeti kwĩna andũ maroiga atĩrĩrĩ, tũcogothe mũnyui, o arĩa marauga marathondeka matikino. Macinaga mati. Ndukamagirie gwacina mangĩ na gwaka. Niĩ nĩ ndĩraigua ngĩnyitana nawe mũno Ndiritu mũno na ndĩranyitana nawe Kũrigania. Kũrigania. Kũrigania rĩ. Ona ngoro nĩ ĩranyitana mũno. Mũnyui. Mũnyui Nĩkĩo ndĩrona rĩ. ikarage kũraihu. Mũnyui aratũhĩngĩca haha kĩndũ tũrona tondũ niĩ ndĩramũthomera directly ũrĩa herĩtwo harĩa na no arageria No agithwo ndagĩtarĩ mwe maingĩ. Ĩĩ ndageithĩka. Mũnyui rĩ no arageria gũtwĩra BBI rĩ tĩce ankandi ntheru na ndaratwĩra nĩ watho ũrĩkũ. Nyambe njũke kĩũria-inĩ kĩrĩa ũrauga atĩ katiba ĩno rĩ tondũ nĩho ona nguaga kumĩrĩra rĩ rĩu ũrĩa kũrahana nĩ ta atĩrĩrĩ o wathani wacenjia katiba ĩgacenjia. Githĩ tondũ hĩndĩ ya Moi twacenjia Moi tũgĩũka Mũthee Kĩbakĩ rĩ tũgĩcenjia katiba. Rĩu tũrĩ Uhuru to ningĩ twenda gũcenjia katiba. Rĩngĩ twathiĩ ũcio ũngĩ rĩ no tũkwenda gũcenjia katiba. Tũgĩtindaga cycle ĩyo ya gũcenjia. Na tũrie atĩrĩrĩ na nĩho ngwendaga kũmũria inyuothe twĩ haha. Mũthuri mũgathe warĩ mũjumbe witũ kũrĩa Othaya kahinda kanene mũno. Mĩaka 30. Ĩĩ 38. Mwai wa Kĩbakĩ rĩ na nĩ awa witũ wa gĩũteti rĩ, he's my role model. Na tũtionaga andũ magĩthiĩ kũhoya ũtaro kũu. Mũndũ mwega we ndendaga maũndũ maingĩ twakiuga nĩ ambe ahorere o ũguo tũkinyio nginyo ciake. Rĩrĩa ararĩ president rĩ kwarĩ na makanjũra maingĩ gũkĩra ma MCA marĩa twĩnamo ũmũthĩ. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo. Nĩguo. Haya. Nĩ wondi ciarĩ nyingĩ kana nĩ atĩa gwathiaga? Ĩĩ ona wondi ciarĩ o nyingĩ. No tũngĩaria tũngĩaria ũma biũ rĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ na andũ aingĩ rĩ nĩguo gatiba yakũrire na ihenya kana nĩ thaa ici tũrĩ anini. Kĩbakĩ arutire economy ya bũrũri from negative digits ũkũria wa economy ya bũrũri ũgĩũka positive digits despite the fact atĩ nĩguo kwarĩ na rĩu tũngĩkiuga makanjũra marĩa marĩ maingĩ mũno. Tuge atĩrĩrĩ na akorire makũmbĩ marĩ mathũe. Makũmbĩ mathũĩtwo magathira biũ. Tuge atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa tũrabatara mũno ĩ tondũ ũguo ũroiga Njenga nĩkĩo ndĩrenda mũndũ wĩtwo ndĩrenda gũsupport mũno rĩ. Aukot arĩ ũmwe wa arĩa mandĩkaga kĩ nĩwe warĩ CEO. Right? Aukot arĩ presidential contender. Nĩguo. Nĩkĩ kĩratũma twĩcirie Aukot no nginya akorwo arĩ so perfect. Ndũramenya Aukot no akorwo arorete. Akona tondũ ndarahota gũ convince majority of Kenyans mamũthure. Hihi gaka nĩ gacĩra gake gakũhota gũka kwĩyendia kwĩyendia na nĩgetha hihi rĩngĩ mũrĩcoka mũigue nĩ gwatuĩka ĩhĩ ona ti andũ marĩthuranaga nĩ electoral college irĩthuranaga. We mwananchi okorwo wĩ mwananchi ũrĩ harĩa Nyĩrĩ wathura MCA kana wathura MP kana wathura senator acio nĩo marĩũkaga magaikara thĩ marĩ andũ ta magana maigana ũna magathura president wa bũrũri. Ndũĩ no hakorwo nĩ ũndũ ta ũcio tondũ ũtũramwĩhoka. Niĩ ndirehokwo na Ũrona ta kururĩtie wara. Nĩ wara tondũ ũguo Ndiritu aroria rĩ na nĩwe wakĩrĩ CEO harĩa rĩ mawoni macio rĩ aratũrehera thaa ici rĩ aregire kũmekĩra harĩa nĩ ũndũ wake. Rĩu tondũ ũrĩ thĩinĩ wa ward ũrĩ thĩinĩ wa county rĩ wathani nĩ ũkinyĩte nginya kwĩ nginya atĩ njama ya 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 gavana ĩbatiĩ kũrĩhwo na tũthiĩ tuona mbia cia kũmarĩha. Ĩno gatiba ĩno nĩtũramĩrutithirie wĩra nginya kũrĩa matũra-inĩ. Kiugo nĩ kĩmwe bwana Ndiritu na nĩho tũrauga ona mbere ya tũkamba na nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ ũrauga kaũndũ ngaigua nĩ kanguhĩrĩria harĩwe makĩria. Tondũ ona mbere ya tũkamba kũrora ũigĩrĩrĩki wa mawatho marĩa twĩ namo nĩ tũkire niĩ ndona matondũ matirathiĩ na njĩra ĩrĩa ĩngĩndeithia rĩ nĩ ndĩrenda meke atĩa mehere mehere. Ma andũ bũrũri ũyũ nĩ twagĩrĩire nĩ kwamba kũiguanĩra nĩ watho ũrĩkũ mwega nĩ ũrĩkũ ũtarĩ mwega. No niĩ ndĩrakwĩra harĩa nyũmĩire na ũndũ ũcio nĩ heragwo atĩa Mũgĩkũyũ ugaga atĩrĩrĩ gaki kamwe koragia mũgũgũta kau rũa rũgima ũrĩa ũĩ rũigana na nĩ ũrĩa gaki kaigana because No tũkona kawatho kamwe ona tũtarĩ twaingĩra kũu kũngĩ, ta rĩu kwa president ũguo arerwo akaikara mĩaka 7, ona ũguo niĩ ndingĩ support ona hanini. Ũkwenda atĩa? President endagwo agakorwo na tamu 2 nigetha maũndũ marĩa ambĩrĩria tamu ya mbere. Ta rĩu ũngĩrora president witũ mũgathe Uhuru wa Kenyatta, maũndũ marĩa mambĩrĩirie na mũnini wake tamu ya mbere matarĩ marĩku nĩ rĩu mara concentrate namo gwĩka atĩa, kũrĩkia. Arabu mũcoke mũmenye ũndũ ũngĩ, nĩ mũrona thaa ici tũrarũa ithuothe tũkĩrana atĩrĩrĩ, tũtikambe kũhũra ũteti, twambe tũrutĩre Wanjikũ wĩra, tondũ nĩ warehe aya mambe mathurwo thutha wa mĩaka 5 rĩ, thutha wa mĩaka 2 harĩa 7 ĩgũthirĩra twĩna gĩthurano kĩa president rĩ, thutha wa mĩaka 3 ningĩ twacokia arĩa angĩ twamathure rĩngĩ rĩ, bũrũri twagĩtwarire campaign-inĩ. Rũgamĩra hau wa nĩ ngũgweta kaũndũ ngoro yaku ĩigue wega, reke tũikĩrie. Atĩ twamũiga hanini. Reke tũikĩrie.